Gũkũ nĩ mũciĩ kwa William Cherogoni. Andũ a mũciĩ na arata macemanĩtie kũbanga mathiko ma mwene mũciĩ ũyũ. Kaingĩ rĩrĩa igongona ta rĩrĩ rĩa kũharĩria mathiko rĩratabanio, gũkoragwo na kĩeha na maithori. No gũkũ mothiũ nĩ makengu na ona ũtangĩrwo nĩ meharĩrĩria ma mathiko marathiĩ na mbere, wahota gwĩciria nĩ mũcemanio wa kĩmũciĩ. Kĩrĩa kĩingatĩte ihoru mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo William Cherogoni, mũthuri ũrĩa ũkuĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, nĩ etire atungatĩri a kanitha wa African Inland Church itũũra-inĩ rĩa Osen Baringo ya rũgongo na akĩmera arenda kũbatithio nĩguo athiĩ matu-inĩ. Na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 94, ndangĩabatithirio na maĩ mahehu kumana na ũkũrũ wake, ũguo kanitha ĩkĩanjia mĩhang'o ya kũhiũhia maĩ ma kũmũbatithia. Andũ a kanitha magĩakia mĩaki kanitha-inĩ na kũhiũhia maĩ lita 5,000 ma kũmũbatithia. Rĩrĩa maĩ mahiũhire wega, Mũthee Cherogoni akĩrikio kuo na kũbatithio. Amen. Kũringana na wĩtĩkio wake, atigire mehia make mothe maĩ-inĩ macio na nĩkĩo rĩu andũ a mũciĩ wake matarĩ na ihoru ona thutha wake gũkua. For sure ubatizo wake ilikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu umri ya mzee ilikuwa, mzee alikuwa amekuwa very much aging, lakini hiyo haikuwa ni challenge wetu. Yetu ni kuona kwamba tuweze kumtimizia mzee vile aliweza kuuliza, kwa sababu alikuwa ameokoka, na kama vile kama kanisa letu la African Inland Church tunajua kwamba tuko na two ordinance, that is the Lord's table and the baptism. Alikuwa ametaka kubatizwa sana kwa sababu alikuwa akisema kweli, mi najua nimeokoka, nimeenda kanisa, lakini bila ubatizo sitakuwa complete. Wĩtĩkio wa Cherogoni ũtigĩire ciana ciake gĩthomo kĩa bata wa wĩtĩkio mũrũmu mũtũrĩre-inĩ, tondũ ona atabatithĩtio arĩ mũthuri wa kanitha. Don't prepare where you will be buried or put when it comes to your time. I think the most important thing ni ku prepare your heart, because ni kuenda mbinguni siku ya mwisho. We are not going to be permanent in those graves there, but tutapata hiyo resurrection. Na without kuokoka na kutengeneza roho na kuamini Mungu so that you get eternal life. And I think that is what mzee aliprepare sana. Meharĩrĩria ma mathiko make no marathiĩ na mbere na agathikwo tarĩki 20 mweri ũyũ thutha wake gũkua mĩaka 2 kuma kũbatithio gwake o ta ũrĩa arathĩte.